Kuringana na riboti ya maabitha ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, nginyagia rĩu Akenya mirioni 29 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ wa ũrigiti wa SHA. Itanya rĩa thirikari nĩ gũkinyĩra Akenya mirioni 55, noguo nĩ kuga Akenya mirioni 26 nĩo matarĩ mareyandĩkithia. Ndathire gĩteithio nĩ kĩrĩa SHA njĩkĩrĩithia cuma magũrũ, rĩu ndĩna mũthondeke magũrũ merĩ. Ndiuma ndĩkĩte na SHA nĩ tondũ nĩ ndathire thibitarĩ na ngĩrĩnjĩcita na ĩkĩndeithia na ngĩrĩhĩrwo mbiri nĩ SHA. Tekatio nĩngĩekire harambĩ kana andũ a bamĩrĩ ndĩmete moke matũteithĩrĩrie, lakini thirikari nĩ ĩkĩte wega nĩ tondũ nĩ yakinyirie kũndĩhĩra SHA. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya mũingĩ gĩcunjĩ kĩa 20% nĩo meyandĩkithĩtie, na amwe ya arĩa twaranĩirie nao nĩ matũtarĩirie ũrĩa mateithĩkĩte na njĩra nene. Na nĩ ũmwe ũrĩa mabatiĩ gũteithĩkĩte na SHA mũno, tondũ rita rĩa mbere nĩ hip joint yarehete thĩna, na ndakoma thibitarĩ nĩ ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ aitũ matiarĩ na hinya wa kũndeithĩrĩria, na twathumbũkire tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo SHA yambagĩrĩria kũruta wĩra. Ndarĩnjĩcitwo SHA nĩ yandĩhĩire ciringi 280. Mimi ni mmoja wa wale wamesaidika sana na SHA kwa vile imenisaidia kunilipia shilingi 400,000 huko Othaya, na ningesema wale wanasema ati SHA haifanyi kazi, SHA inafanya kazi. No mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Stanley Kamau nĩ atarĩte mũingĩ bata wa kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ, akiuga andũ aingĩ magĩte gwĩka guo nĩ mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio. Nĩ ngũria andũ arĩa mathomete, arĩa me Nairobi, ithuothe tũkĩre tũnyitane, tũthiĩ mashinani, twĩre andũ arĩa me matũũra-inĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, atĩ rekei twĩyandĩkithie gwĩ SHA tondũ SHA nĩ ĩrarĩha. Nĩ ngwenda kũria community health promoters na macibo na sub chiefs na andũ arĩa angĩ othe na makanitha, andũ othe merutĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩruma Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.